Mieni itiganite kaunti ya Nyandarua ni ikoretwo gumirwo ni UHAGUKU wa ugitiri undu uria uratiga family nyingi hatikaine na kigiriko gia gutigwo ni andu ao amwe ao aria marahonoka gikuo cia rera kumana na tharika ta ici. Guku thibitari nene ya Nyahururu ni kwa turakora family imwe iria yukite kuona andu ao eri aria marahonia nguraro cia thariko mucii kwao muthi wa Jumatatu ni andu matowekaine na kuria nyina wa family no akoretwo ari murwaru. Ani Muthoni ni mumemba wa family no. Ndi hwainene utuko ucio ni ndaiguire ta kuri ithanwa rirarukio ndiakimenyire hau hangi uria hathire niguo ndetire mamu hindi ciothe ingimwita ingiguite undu nja akiraga ona ihenya ni ndamwitire o maita mana na ndetikire no ndamwita ringi rimwe ni etikire na ngimuria niki akinjira ni kuhurwo ngimuria no akinjira ndoi na agikira. Muthoni ni aratutariria uria makaire andu aria marigaine mamateithiririe na niguo maguthukirio thibitari nene ya JM Kariuki mwena wa Olkalau ona gutuika kwari na mugomo wa manathi na niho matomirwo thibitari nene ya Nyahururu. Akihotire kuga mbu na andu aitura magigikinya ona ihenya na tukigeria kumatangikira no ni twageire na andu a wendi mwega matuheire ngari hindi yo na tugitengera JM Memorial no twakinya kuu ni twakorire thibitari ndagitari ni magomete no ni matuheire first aid magicoka magitutuma na niguo twacokire guka guku Nyahururu ribaro. Kuringana na macharia gicea mami wao na mwari wa nyina matharikirwo na njira ya gutungwo haro undu umwe na kugurario na ithanwa undu uria utumite matigwo na ciuria ciegie gitumi kiria giatumire magerwo ngero ino. Kuriboti uhoro uyu wothe borithi na tugeterera uteithio kuma kuri borithi ni uko ni turoria korwo borithi no metikire kuoya ikinya irumu ni ukorwo ithanwa ni rionekete riria riarutaga wira ucio wothe ona haria maingirire tondu ni irima menjete mwena wa muciari wakwa reke njugo cio ni mami no ni sister yakwa ningi ni turoria andu a wendi mwega matuteithiririe tondu ta riu ira ni maratuikite ni megutwarwo makahurwo mbica ya mutwe tondu guku Nyahururu gutire ya county government itu ya governor Kimemia ituike ya gutuhe ugitiri muiganiru thiini wa itura riu tondu ana tutiramenya kana ni ana tutiramenya kana no macoke ringi na nginya ruhonge rwa thirikari ro ruingirire na indo iria iragotirwo ciikangwo ndastio na ihenya nigetha tugie na kihoto gitu gia kumenya niki githiete na mbere. Riu family no ni rahoya uteithio kuma kuri andu a wendi mwega kumateithiriria kurihira andu ao marihi ma thibitari guku makiurio thuthuria wa nihenya wambikwo niguo mone kihoto kia andu ao na oho makurane kiria gikoretwo gigithii na mbere. Handu-ini ha Kameme TV getwo Withira wa Kiha.